Momotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ, nĩ mweri 12 mweri-inĩ wa gatano, tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere na kũmũrĩka ũhoro wa kũragwo kwa mũtungatĩri wa kanitha wa PCA etagwo Reverend Julius Dumia. Nĩ wa kanitha wa PCA kũrĩa mwena wa Tabuga Parish, kũrĩa mwena wa Lanet, Naikuru. Na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ũrĩa ekwĩrwo erĩ manyitĩtwo aya nĩ mahingĩrĩtwo nĩ borithi, na borithi nĩ mathiĩte nginya igoti-inĩ kũria marekwo mahingĩre andũ aya thikũ 21 nĩgetha ũthuthuria ũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gũtarĩria ndeto ĩno, ĩratarĩria atĩ maũndũ mothe mahota gũkorwo thiri ciothe cirĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya CCTV, na mũno ngathĩti ĩno no ĩratarĩria ũrĩa thimũ yahũthĩkire, thimũ ya pastor ũyũ, hĩndĩ ĩrĩa marĩkirie kũmũraga. Nĩ kũratuĩka mĩkora ĩyo nĩ yathire na thimũ yake. Signal ya thimũ ĩno no ĩracokire kũrũmĩrĩrwo, na nĩkĩo andũ aya erĩ marĩkĩtie kũnyitwo. Koguo nĩ thimũ, hĩndĩ ĩrĩa mathire makĩmĩhoria mamĩgwatia, borithi nĩ mahotire kũrũmĩrĩra thimũ ĩyo na andũ erĩ magĩcoka gũtuĩka nĩ manyitwo. Tũtiũĩ kana wega nĩo makĩrĩ maũndũ-inĩ maya, kana no thimũ makorire handũ ĩtetwo, kana nĩ thimũ mendeirio. Maũndũ macio nĩmo marathiĩ na mbere na gũthuthurio nĩ borithi, magĩthiĩ na mbere na kwenda kũmenya ũrĩa kana no wa gĩko-inĩ gĩkĩ gĩa kũraga mũtungatĩri ũcio wa kanitha wa PCA. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa Miwani Land Suckers. Ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa gĩthiũrũrĩ kĩgiĩ mũgũnda wa kĩganda gĩa cukari gĩtagwo kĩa Miwani. Ũyũ nĩ mũgũnda mũnene mũno wa ĩka makĩria ma 9300. Nĩ kũroneka kwĩna igeria na njama ĩthugundĩtwo ya ũrĩa mũgũnda ũyũ ũgũkorwo ũkĩgwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe. Nĩ ngũka nĩ ngũkũhe ndeto icio ciothe. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩambĩrĩirie oro kabere, no nĩ gwakinyire handũ maũndũ macio makĩhana kamagũtha ihiga. Ona hĩndĩ ĩyo kamĩtĩ ĩrĩa yahũranaga na ciĩko cia ngukumio nĩ yoigire maũndũ macio mothe nĩ monekaga nĩ maũndũ ma ũici wa mũgũnda. No o rĩmwe maũndũ maya magacokio na gũkoneka mũgũnda wa kĩganda gĩkĩ gĩa thirikari, ũyũ nĩ mũgũnda wa mũingĩ, kĩganda gĩkĩ gĩa cukari kĩa Miwani, mũgũnda ũcio nĩ gũthiĩ ũrathiĩ, angĩgĩkorwo ndũthiĩte tayarĩ nĩ ta ũthiĩte. Maũndũ macio nĩ ngũgũtarĩria ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno ĩraiga Ruto CS is torn between loyalty and political survival. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũrĩa ministers aingĩ me magomano-inĩ ma njĩra matiũĩ wega kana nĩ gũikara marĩ ehokeku kũrĩ President William Ruto kana nĩ gũthiĩ mwena wa mũingĩ, tondũ mũingĩ nĩ ũkoretwo ũkiuga kũndũ gũtiganĩte, mũingĩ nĩ ũkoretwo ũkĩonania maũndũ ũrĩa maikaire, na mũingĩ ona kũmwe ũkonania ndũiganĩire na maũndũ ma thirikari ũrĩa makoretwo magĩtwarithio. Ministers aya rĩu nĩ maikare haha, either mathiĩ na mbere na gũtungata ta ministers kana nĩ mambĩrĩrie gũtua matua amwe. Ũririkane marĩ ateti, koguo nĩ mararigwo kana nĩ kwambĩrĩria gũtua matua marĩa mangĩmateithĩrĩria maũndũ-inĩ ma gĩũteti mwaka-inĩ wa 2027. Thĩna wa gũikara marĩ o ministers ti kuga thutha wa ithurano no mathurwo kana no mamũrwo rĩngĩ gũcoka thĩinĩ wa ndundu ya ma ministers. Amwe mahota gũkonekora matetwo nja. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩraria ũhoro wa Wahome minister, nĩ ĩraria ũhoro wa Oparanya, nĩ ĩraria ũhoro wa Kabogo, nĩ ĩraria ũhoro wa Mbadi, nĩ ĩraria ũhoro wa Opiyo Wandayi, na nĩ ĩraria ũhoro wa acio othe. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya People Daily, na ngĩrikĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩyo rĩga kwĩna kĩũndũ kĩiyũire kĩriga kĩgiĩ wendia wa kĩganda gĩa cukari kĩrĩa gĩtagwo kĩa Miwani Sugar. Nĩ kũratuĩka atĩ kĩganda gĩkĩ kĩendirio nĩ mũhũri wa biacara kuma kũrĩa Mumbai bũrũri-inĩ wa India, na gĩkĩ nĩ gĩtang'a gĩtagwo Nagendra Saxena. Rĩu ũhoro wa kũgegania nĩ ũyũ, mũndũ ũyũ ndagweta wĩtagwo Saxena aretwo nĩ ngathĩti ĩno ghost figure. Nĩ mũndũ ũtoĩkaine wega, nĩ mũndũ ũtonekanaga, na rũhonge rwa immigration rũroiga ona waigua atĩ nĩendetie kĩganda gĩa cukari gĩ bũrũri wa Kenya, ũyũ ona ndarĩ akinya bũrũri-inĩ wa Kenya. Koguo maya nĩ maũndũ arĩa ekaga arĩ o kũrĩa kwao bũrũri-inĩ wa India. No ũyũ mũndũ ũtoĩkaine, mũndũ ũtarĩ wakinya bũrũri-inĩ wa Kenya, kũratuĩka nĩwe ũrerwo atĩ nĩendirie kĩganda kĩa Miwani Sugar. Na kũratuĩka maya nĩ maũndũ mekĩkire kũrĩ mũthĩ wa mũrekio wa Christmas. Nĩ ngũka nĩ ngũgũtarĩria. Na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo kũratuĩka kwĩna pressure nene mũno kuma kũrĩ andũ mena hinya mũno wa gĩthirikari. Na aya nĩ andũ mekĩrĩire thinĩkĩrĩrio makiuga mũgũnda wothe wa Miwani Sugar, na nĩ ndoiga nĩ ĩka 9394, maroiga atĩ ici ĩka ciothe ineanwo kũrĩ kambuni ya mũndũ kĩũmbe. Ĩno nĩ kambuni ĩtagwo Crossley Holdings. No ũhoro ũyũ ũgacoka ũkagĩa na kĩriga kĩnene mũno, tondũ directors a kambuni ĩno ndagweta ĩtagwo Crossley Holdings nĩ marorio kana nĩ magũrĩte mũgũnda, na makorio kana nĩ magũrĩte kĩganda gĩkĩ kĩa Miwani, makoiga nĩo magũrĩte. Makorio mamũgũrĩte mũgũnda ũcio wothe mbeca cigana, makoiga magũrĩte mũgũnda ũyũ ciringi mirioni 752. Makorio marĩhĩte ũ mbeca ici, makoiga matiũĩ marĩhĩte ũ mbeca. Aya nĩ andũ maroiga nĩ magũrĩte kĩganda na magũrĩte mũgũnda wa ĩka makĩria ma ngiri kenda na na magana matatũ, atĩ na marĩhĩte ciringi mirioni magana mũgwanja ma mĩrongo ĩtano na igĩrĩ. Morio marĩhĩte o makoiga matiũĩ no marĩhĩte, no ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ nĩ yonete marũa ma thĩinĩ, ĩkona bairo ikoretwo itekuo, bairo ikoretwo itekuonekana, cia bengi na maũndũ mangĩ maingĩ, na maratathi makoretwo maigĩtwo me mathiri, na maũndũ maya mothe makonania nĩ forgeries, makonania nĩ maũndũ ma maheni. No mũno haha nĩ kũroneka mũbango ũrĩa wĩho, nĩ mũgũnda ũyũ wa mũingĩ ũrĩa ũngĩcoka gũtuĩka nĩ wegwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe. Ngathĩti ĩno ĩroiga ĩna maratathi marĩa maronania gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ gĩthugundĩtwo nĩgetha mũgũnda ũyũ wothe ũcoke gũtuĩka nĩ warĩo na nĩ wahurio. Reke ngũhe ũhoro ũyũ wega tondũ ũratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Kwĩna mbara na ngucanio nene mũno ya mũgũnda mũnene mũno wa mũingĩ, na kũratuĩka atĩ andũ me hinya mũnene mũno thirikari-inĩ nĩ mabangĩte ũrĩa megũgĩkorwo makĩgwatĩra ĩka 9394 cia mũgũnda wa kambuni, kana tuge kĩganda kĩa Miwani Sugar. Ngathĩti ĩno nĩ ĩhotete kũnyita marũa intano. Maya nĩ marũa marĩa mandĩkanĩirwo thĩinĩ wa thirikari na maratathi mamwe marĩa me igoti-inĩ, na maya nĩmo monanĩtie wega igeria rĩrĩ. Ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ orchestrated from the highest levels of executive, atĩ maya nĩ maũndũ marabangwo kuma gĩkĩro kĩrĩa kĩa igũrũ mũno gĩa gĩthirikari, na mũbango nĩ ũrĩa mũgũnda ũyũ wa kambuni ya Miwani Sugar ũgũtigĩrĩrwo nĩ warĩo na ũcoke wĩgwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe. Rĩrĩ ngathĩti ĩno ĩroiga ti igeria tu, ũyũ nĩ ũndũ mũbange, ona nĩ kũroneka ũyũ nĩ ta ũndũ ũrĩkĩtie kũrĩka, kana maũndũ maya mothe no makorwo nĩ marĩkĩte. Rĩu ndeto-inĩ ici ciothe hena title deed. Ĩno nĩ title deed ĩrĩ moko-inĩ ma kambuni gũtarĩ mũndũ ũmĩũĩ, kambuni ĩtagwo Crossrail Holdings Limited. Ĩgatuĩka atĩ nĩ kambuni ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Kisumu. Athuthuria maraiga atĩ kambuni ĩno nĩ ĩnyitĩire title, no gwacoka kũrorwo title ĩno nĩ fake, ĩrĩa yonanĩtie atĩ nĩ mendetio mũgũnda kana nĩ magũrĩte mũgũnda ũyũ, na kũracoka kuonania maũndũ maya nĩ marehete nganja nene mũno ya ũrĩa mũgũnda wa kĩganda gĩkĩ kũngĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ wendetio. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩkĩte ũthuthuria mũrikĩru, na mekĩte ũthuthuria ũyũ ihinda iraya, na makahota kũiyũkia ndũmĩrĩri cia gĩthirikari cia thiri iria ironania atĩ mũbango wa kũrĩa mũgũnda ũyũ ũbangĩirwo o thĩinĩ mũno wa thirikari. Na mũno ngathĩti ĩno nĩ ĩraria ũhoro wa shadowy network of powerful individuals. Ngathĩti ĩno ĩroiga andũ mena hinya mũno thirikari-inĩ na andũ mehithanĩtie, na aya nĩo mena mũbango wa kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ. Ndĩragweta marĩtwa, no ngathĩti ĩyo nĩ ĩracoka ĩkagweta itemi rĩa mũnene wa ũtungata wa mũingĩ wĩtagwo Felix Kosgei, agatuĩka atĩ nĩ arateithĩrĩria maũndũ maya mothe, na ngathĩti ĩyo nĩ ĩrageretie kũmũkinyĩra nĩgetha akorwo agĩtarĩria itemi rĩake, no ndanoya thimũ. Kĩganda gĩkĩ kĩa Miwani Sugar nĩ kĩganda kĩnene. Ũhoro wa iganda cia cukari bũrũri-inĩ wa Kenya wambĩrĩirie na kĩganda gĩkĩ kĩa Miwani oro tene Kenya ona ĩtarĩ hakuhĩ kũheo wĩyathi. Maya nĩ maũndũ mambĩrĩirie mwaka wa 1924. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa kuma bũrũri wa Australia etagwo Russell Mears ambĩrĩirie kĩganda gĩtagwo Victoria Nyanza Sugar Company, na hĩndĩ ĩyo agĩcoka gũkorwo na mũgũnda wa ĩka 15,000. Gũgĩkinya mwaka wa 1928, Kenya yarĩ na iganda ithano cia cukari. Iganda ici ciarĩ cia Kibos, Miwani, Muhoroni, o ũndũ ũmwe na kĩganda kĩa Ruiru na kĩganda kĩngĩ gĩtagwo kĩa Ramisi. Famĩlĩ ya mũndũ wĩtagwo David Hidocha thutha-inĩ nĩ yacokire kũgũra kĩganda gĩkĩ na ĩgĩcoka gũkĩgacĩrithia mũno, na kĩganda gĩkĩ gĩgĩcoka gũtuĩka kĩganda kĩnene mũno gĩathondekaga baida nene. Tũgĩkinya mwaka wa 1946, Miwani yarutaga tani 20,000 cia cukari kuma mũgũnda-inĩ ũyũ ndagweta nĩ wa ĩka 15,000, na ĩgacoka ĩkandĩka wĩra andũ matanyihĩire 4,200, na nĩkĩo kĩarĩ kĩganda kĩrĩa kĩnene mũno gĩa cukari bũrũri-inĩ wa Kenya. Taũni ĩno ya Miwani nĩ yambĩrĩirie gwĩthegea nĩ ũndũ wa factory ĩno, na kĩndũ kĩa mbere kĩambĩtie gwakwo gũkũ nĩ thibitarĩ ya gũkomwo. Ĩno nĩ thibitarĩ yarĩ na marĩrĩ 260, no gwacokire kũgĩa thukuru na maũndũ mangĩ ma bata. Thukuru ĩyo ya mbere mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yarekereirio ĩhana ta kĩgĩgĩ, no nĩ gwacokire kũgĩa thĩna mwaka wa 1988. Hĩndĩ ĩyo nĩ famĩlĩ ĩno ya Hidocha morire oke bũrũri-inĩ wa Kenya o rĩmwe, makĩũra, magĩtiga maũndũ maya mothe, makĩũra oro rĩmwe, na magĩcoka gũtiga kĩganda kĩarĩ na mathirĩ marĩa marũgamĩrĩirwo nĩ thirikari. June 20 mwaka wa 1988, kĩganda gĩkĩ gĩkĩrwo nĩ kĩahara na gĩgĩcoka gũikio ũrũgamĩrĩri-inĩ wa bengi ithatũ. Ici nĩ hamwe na bengi ĩtagwo Bank of Baroda, herĩ na bengi ĩtagwo Chase Manhattan, na no yacokire kũigwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩtoĩkaine mũno mahinda-inĩ macio, kambuni ĩtagwo Fincult Limited. Tũgĩkinya mweri-inĩ wa kana mwaka wa 1990, thirikari nĩ yacokire kũgũra kĩganda gĩkĩ, na gĩkĩ nĩ kĩganda kĩagũrirwo ciringi mirioni 354, na kĩganda gĩkĩ kũratuĩka na mĩgũnda ĩno yothe ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ ya thirikari. Kũrĩ Kũrĩ mwaka wa 1991 thirikari ĩkĩnengera mũndũ wetagwo Ketan Somaia ũrũgamĩrĩri wa kĩganda gĩkĩ. Hĩndĩ ĩyo nake Somaia akoretwo agũra bengi ĩtagwo Delphis Bank, no mathĩna magĩcoka kuongerereka tondũ bengi ĩno ya Delphis Bank nĩ yacokire gũkombera kĩganda gĩkĩ mbeca nyingĩ mũno. No ningĩ kũrĩ February 21 mwaka wa 2001 ĩno bengi ĩyo nyenyewe ĩtagwo Delphis Bank ĩgĩcoka nayo kũharagana, ĩkĩrwo nĩ yahara na ĩgĩcoka gwĩkĩrwo rungu rwa kambuni cia kũmĩrũgamĩrĩra kana ĩrĩa ĩtagwo receivership. Kĩganda gĩkĩ haha nĩho gĩacokire kuoneka nĩ kĩahorokera biũ. No nĩ kũroneka wega mĩbango ya kũiya mũgũnda wa kĩganda gĩkĩ ũkoretwo ho, na maya nĩ maũndũ mambĩrĩirie tene o mwaka wa 2007, kwambĩrĩirie ona mbere yo kĩndũ mwaka wa 1993. Maũndũ nĩ ta mambĩrĩirie hau. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũhĩndĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Mumbai ũyũ ndoiga wĩtagwo Saxena, Saxena atwarire cira igoti-inĩ rĩa Kisumu na akiuga atĩ kĩganda gĩkĩ nĩ kĩarĩ na thirĩ wake wa hĩndĩ ĩyo ciringi mirioni 52, na kũratuĩka oigaga atĩ kĩganda gĩkĩ kĩna thirĩ wake tondũ he ũtungata wa bata ahete kĩganda gĩkĩ na aheanĩte atĩ ũtungata ũyũ mwaka wa 1987. No ũhoro ũcio nĩ wacokire gũthira na wakiri wake wetagwo Hawara ona ndaneanire thamaji cia igoti kũrĩ kĩganda gĩkĩ kĩa Miwani ta ũrĩa watho ũkiugaga atĩ angĩgĩkorwo maũndũ maya nĩ matwarwo igoti-inĩ, summons kana thamaji cibatiĩ gũkorwo ikĩneanwo kũrĩ mũndũ ũrĩa mũthitange. Koguo wakiri ũyũ wetagwo Hawara ona ndaneanire thamaji ici kũrĩ kĩganda gĩkĩ kĩa Miwani. Ũhoro ũcio ũgĩcoka kũhana ta wakua tũgĩikara mĩaka 14. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩacokire kũriũka rĩngĩ gũkiumĩra wakiri ũngĩ wĩtagwo Ian Gakoi Maina, nake agĩthiĩ igoti-inĩ akiuga thamaji iria ciahanĩte ta ciathira makĩria ma mĩaka 10 mĩthiru, akiuga kana akiuria igoti thamaji ici ciothe ikorwo ikĩriũkio. No kĩũndũ-inĩ kĩa mwanya, Deputy Registrar ona atekwenda gũthikĩrĩria cira wa kĩganda kĩa Miwani nĩ oigire thamaji iria ciakuĩte akiuga nĩ ciariũkio. Ũhoro ũgĩcoka gũtwarwo ihenya ihenya gũgĩtuĩka thamaji nĩ cianeanwo na cianeanĩtwo na njĩra ya gũtũmwo na posta kana gũtũmwo tarĩ marũa. Na kũrĩ June 20 mwaka wa 2007 magĩtia itua rĩa naihenya rĩa kuga atĩ kĩganda gĩkĩ kĩa Miwani Sugar ona kĩganda gĩkĩ gĩtarĩ na wĩteteri atĩ maũndũ maya mothe nĩ marĩka. Dithemba tũrorete mũthenya wa Christmas, Dithemba 24 mwaka wa 2007 na gwatuĩkire atĩ kĩganda gĩkĩ nĩ kĩahũrĩrwo ngengere. O hĩndĩ ĩyo kambuni ĩno ĩtagwo Cross Holdings ĩkĩrwo atĩ nĩyo yagũra kĩganda gĩkĩ ciringi mirioni 725. O mũthenya oro ũcio wakiri magĩcoka gwĩka ihenya magĩkia application ya kuga Miwani nĩ yendio na mendaga ũhoro ũyũ ũcoke gũtuĩka nĩ watangathwo na wahũrwo mũhũri. Na mũthenya oro ũcio Deputy Registrar wa magoti akĩheana order icio ciothe. Maya nĩ maũndũ mekĩkaga na mũthenya ũmwe. Ũhoro ũyũ wothe wa wendia na nginya ũheani wa certificate kũratuĩka nĩ maũndũ na ti mũthenya ũmwe, maũndũ maya marĩkĩtio na mathaa. Hĩndĩ ĩyo yothe Miwani Sugar ona ndĩamenyaga ũrĩa kũrathiĩ wĩ igoti-inĩ, ũgĩcoka gũtuĩka nĩ wahũrĩrwo ngengere. No kĩganda gĩkĩ kĩa Miwani Sugar ona gĩtiamenyithagio maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Na hĩndĩ ĩrĩa kĩganda kĩamenyire, mamenya matũmire mawakiri mao gũthuthuria. Mawakiri mathiĩ gũthuthuria nĩ kũmaka mamakire tondũ nĩ makorire cira warĩ wa 1993 nĩ wariũkirio gũtarĩ na mũtaratara, tondũ ona Deputy Registrar ndarĩ na hinya wa kũriũkia thamaji ĩikarĩte makĩria ma mĩaka 2. Rĩu tiga hĩndĩ ĩno tũroiga atĩ thamaji ĩno yaikarĩte makĩria ma mĩaka 14. Maũndũ makĩhana ta mathũka tondũ registrar ndarĩ na hinya wa gwĩka ũguo, ndangĩriũkia thamaji ta ici. Mũndũ ũrĩa wĩna hinya wa kũriũkia thamaji ĩkĩrĩtie mĩaka 2 no jaji, no haha tũrerwo atĩ nĩ Deputy Registrar waheanĩte order icio ciothe. No mũno ona gũkariga gĩtũmi kĩa maũndũ maya mothe gwĩkwo kĩganda gĩkĩ kĩa Miwani gĩtekũmenyithio nĩgetha onakĩo gĩgĩkorwo na wĩteteri kũrĩa igoti-inĩ. No ningĩ kwarorwo mũno, nĩ kuonekanire ona thamaji icio cia igoti kũratuĩka ici ciambĩkĩte cira wa mwaka wa 1993 gũkoneka ciarĩ fake, na atĩ ona kambuni ĩno raiga nĩ yarĩhire mbeca, gwathuthurio gũkoneka gũtirĩ mbeca marĩhĩte. Nokĩo kambuni ĩno ona mũthenya wa ũmũthĩ maroiga matiũĩ marĩhĩte ũ mbeca makĩria ma mirioni 750, maraiga matiũĩ nũ marĩhĩte, no gwathuthurio gũkoneka gũtirĩ mbeca marĩhĩte. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ciũko cia ngukumio hĩndĩ ĩyo yetagwo KACC ĩkiuga wendia ũyũ wothe ndwarĩ wendia, warĩ ũici mũtheri nĩ kĩganda na mũgũnda wa mũingĩ wendaga kũiywo. Jaji wĩtagwo Mwera akiuga ũriũkio wa thamaji icio ciothe, akiuga na gĩthũngũ wetagwo nullity, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtarĩ na hinya wa watho tondũ Deputy Registrar wa magoti ndarĩ na hinya wa gwĩka maũndũ macio mothe. Hĩndĩ ĩyo kwerwo ũguo, bairo ya mbere ya cira ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ yora, ĩkiuga ĩkĩrwo atĩ nĩ yagwo na nĩ yagwo. Kamĩtĩ ya KACC nĩguo yacokire kuga arĩa mageragia kũiya mũgũnda ũyũ wa Miwani mathitangwo. Ũhoro ũgĩkinya hau mũgũnda wabangĩte kũiywo ũkĩhana nĩ warema kũiyĩka. Maũndũ nĩ makinya hau. No oro rĩmwe mwaka ũyũ mweri-inĩ wa kana, Cabinet nĩ yacokire kũgĩa na gĩikaro, na hĩndĩ ĩrĩa cabinet yagĩire na gĩikaro kũratuĩka ũhoro ũyũ nĩ wariũkirio, na cabinet ĩkiuga ũhoro wa Miwani Sugar atĩ ũgũtuithanĩrio nja wa igoti. Nĩ waigua mũgũnda nĩ wageretie kũiywo harĩa kabere, maũndũ mothe nĩ marĩ ma kamĩtĩ ĩrĩa yarĩ kuo ya kũhũrana na ciĩko cia ngukumio KACC nĩ oiga ona andũ arĩa mageragia kũiya mũgũnda ũyũ mabatiĩ gũkorwo magĩthitangwo. Twaikara mĩaka ĩyo yothe, mweri wa kana maũndũ maya nĩ marirũkio rĩngĩ, na maũndũ maya macoka gũtwarwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩa cabinet, na cabinet yoiga maũndũ maya mabatiĩ gũkorwo magĩtuithanĩrio nja wa igoti. Andũ arĩa moĩ ndeto ĩno wega nĩ andũ mena ũmenyo wa thĩinĩ na matingĩenda gũkorwo makĩgwetwo. Nĩ maroiga ndeto ĩno yatwarĩtwo thĩinĩ wa cabinet nĩ Kosgei ũyũ mũnene wa ũtungata wa mũingĩ, na kũratuĩka atĩ cabinet ona ihenya ndeto ĩno yatemanio, ona cabinet ĩtekwenda gũtaũkwo ndeto ĩno wega, nĩ moigire mũgũnda ũyũ ũnengeranwo kũrĩ kambuni ĩno ndagweta ya Crossrey. Ĩno kũratuĩka oro tene nĩ oigĩte atĩ nĩ yagũrĩte mũgũnda ũyũ, gwĩtuĩka mũgũnda ũyũ ũneanwo kũrĩ kambuni ĩno. Kũrĩ April 22 mwaka ũyũ, receiver manager nĩ acokire kũhũrĩrwo thimũ nĩ PS wa Ngirigaca wĩtagwo Kiprono Rono, akĩrwo maratathi mothe ma ũiguano mekĩrwo kĩara nĩ mawakiri na mekĩrwo kĩara ihenya ihenya. Marũa no macokirio namo kwandĩkwo na ihenya, gũkĩrwo mũgũnda ũcio wothe wa ĩka makĩria ma 9,390 atĩ rĩu nĩ mũgũnda wa kambuni ĩno ya Crossrey Holdings, na atĩ kambuni ĩno nĩ yacoka nayo yetĩkĩra kũneana ĩka 2,000 cia gwakwo special economic zone, kana thirikari ĩhũthĩre mũgũnda ũcio o ũrĩa ĩngĩenda. Ĩno nĩ kambuni ĩyo iga atĩ kana yerĩtwo nĩ yagũra mũgũnda, no nĩ gwatuĩka atĩ kambuni ĩno nĩ yaigua ĩna ũtana mũno, nĩ yacokeria thirikari ĩka ta 2,000. Mawakiri a kambuni ĩno ya Miwani nĩ kũroneka nĩ mageretie kwĩyũmia mũno, tondũ nĩ maregire gwĩkĩra ndeto ĩno yothe kĩara, na makiuga ũyũ ti ũhoro wa kwarĩrĩrio thĩinĩ wa gĩikaro gĩa cabinet, ũyũ ti ũhoro wa cabinet gũikara thĩ na gwathana, makiuga ũyũ nĩ ũhoro wa watho, makĩrega gwĩkĩra maũndũ maya mothe kĩara, na maroiga ona ndururu ndĩrĩ yarĩhwo maũndũ-inĩ ma ũgũri wa kĩganda gĩkĩ kĩa Miwani Sugar. Maroiga gũtirĩ ndururu ona ya ĩmwe yananeanwo, na makoiga ndeto ici ciothe ona mbere nĩ cionekete nĩ ndeto cia maheni. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩbangwo kĩa ũrĩa kĩganda na mũgũnda wa mũingĩ ũkũiywo. Ngathĩti ĩno nĩ ĩgeretie kwaria na andũ arĩa me thirikari-inĩ, arĩa magwetetwo, arĩa maroneka magĩtindĩrĩkĩrĩria ũhoro ũyũ, nĩ ĩrageretie mũno kũmahũrĩra thimũ, othe nĩ gũkira makirĩte. Koguo maũndũ maya mothe nĩ marathiĩ na mbere na gũtarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Tũgathiũre mũtambo nĩ tũracokereria nĩ kũiga ũrĩa rĩu mũgũnda ũcio ũroneka nĩ ũcemetwo. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard, no tũrĩ o hau Nice Choice Animal Feeds na irio cia mahiũ kuma gwa kambuni yũĩkaine mũno kũrĩa mwena wa Nice Mwea. Aya magakũrehera irio njega cia kũhe mahiũ maku, mena irio cia ng'ombe, mena irio cia ngũrũwe, mena irio cia ngũkũ, mena dairy meal, mena maize jam, mena soy and winner, mena pig finisher, mena chick mash, irio icio ciothe irio ciao magathondeka irĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Koguo we mũrĩmi wahũthĩra irio ici cia kuma kũrĩa Nice Choice Animal Feeds nĩ ũkũgĩa na moimĩrĩra marĩa magĩrĩire, na mũno makĩria mahiũ maku nĩ megũthiĩ na mbere na kũgĩa na afya. Mahiũ mena afya no mathiaga na mbere na gũkũhe baida. Koguo we wathiĩ kũgũra irio cia mahiũ maku, wĩtie irio cia Nice Choice Animal Feeds, na ũririkane no magũkoragwo magĩkũrehera mũtu wa Nice Extra Premium, mũtu ũkoragwo wĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũtu ũkoragwo na mũcamo mwega, na mũtu ũkoragwo wongereirwo indo cia gũteithia mwĩrĩ waku. No makũreheire mũcere wa Nice Pure Pishori Rice, na no metagwo Nice Rice Millers, na mũno makĩria wĩ thabarĩ-inĩ wakinya harĩa mwena wa Mwea no wĩingĩre mĩkawa yao, nĩo makoragwo mena mũkawa wĩ ngumo mũno wĩtagwo wa Nice Digital City. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Gwaithe wa Mbogonga nĩ maraingĩrire kwa Illuminati. Kũngĩhoteka atĩa rĩrĩa thitima ciora itigagwo irĩ oni? Kaĩ ũrĩ thutha atĩa? Githĩ ti solar aragũrire? Hi, solar ya 20,000 akahota kwĩgũrĩra atĩa? Aca we. Ĩni, aragũrire gwa Soko Faster, aramĩgũra ciringi 35. Maũndũ gũkũ gwa Soko Faster magĩrĩte kwagĩra. No ũgũre solar, sofa set na gĩtanda, nduthi, smart TV, smartphone, cooker, shopping voucher, itangi rĩa maĩ, ng'ombe ya grade, car wash machine, woofer na indo ingĩ nyingĩ. Ũrahihinya star 420 hash, o rĩngĩ hihinya star 420 hash, ũcagũre kĩrĩa ũkwenda, wĩkĩre thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra. Ũndũ wa Wa mwanya nĩ atĩ kũbid nĩ gatagatĩ ga ciringi 20 nginya ciringi 99 tu. O ũrĩa ũrabid maita maingĩ noguo ũrehe mweke wa gũkorwo na the lowest unique bid. Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, ngĩcokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩrĩa ndĩrarora nĩ ngathĩti ya The Standard na kambuni ya Pwani Oil tũnyitanie na Kameme FM nĩ tũragũcerera we mũrĩmi wa iria kũrĩa mwena wa Kĩvĩvĩri Nyandarua kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nginyagia o mweri 14 na tũroka hamwe na ndagĩtarĩ a ng'ombe gũkuonia njĩra nja ya gũkama ũkĩhũthĩra maguta ma Sawa Milking Jelly. Maya nĩ maguta makoragwo me mega mororo na maguta marĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhũthĩra hĩndĩ ĩrĩa ũrakama ng'ombe ĩyo yaku nĩgetha ndĩkahithe iria. Nĩ ngũka nĩ ngũgũtaria ndeto ĩyo wega, no thaa ici ũguo twambe tũcoke ngathĩti-inĩ. Rĩu Jeremiah Kĩoni ngathĩti ĩno rĩga nĩ athogete ndeto thĩinĩ wa mũng'ethanĩro na aroiga ihinda nĩ rĩkinyĩte Uhuru Kenyatta akorwo akĩeherera ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee. Kĩoni aroiga Uhuru abatiĩ gũkorwo akĩeherera ũtongoria wa kĩama nĩgetha atigwo arĩ kana atigĩrwo wĩra ahane tarĩ mũiguithania wa ciama cia mũng'ethanĩro. Aroiga Uhuru Kenyatta ihinda nĩ rĩkinyĩte akorwo akĩeherera ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee, kĩama kĩa Jubilee gĩtige kũmuoha ahanage tarĩ we mũiguithania wa ciama ciothe cia mũng'ethanĩro. Kĩoni nĩ eyumĩrĩtie ta mũndũ ũraria maũndũ marĩa metagwo uncomfortable, maũndũ maroneka karĩ ma gũthoga maũndũ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro, na akoiga we ndegwĩtigĩra gũkorwo akĩaria meciria make. Nĩ akoretwo akĩaria mĩario ĩroneka nĩ ĩkoretwo ĩkĩraraka andũ nake arĩa makoretwo nao thĩinĩ wa mũng'ethanĩro. Rigathĩ wa Gachagua mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru nĩ arakoretwo agĩtheca Kĩoni na akoiga Kĩoni nĩ gĩthugu gĩa thirikari kĩrĩa kĩhandĩtwo kũharagania mũng'ethanĩro. Nĩ aregete thirikari kũhũthĩra rũhonge rwa NIS nĩ ĩhandĩte andũ amwe gũtigĩrĩra mũng'ethanĩro ndũgwĩkorwo ũkĩrora njĩra ĩmwe na maũndũ mothe nĩ megwĩkorwo marĩ na ngũĩ na maũndũ maharagane. Kĩoni kiumia gĩthiru nĩ aroigĩte Gachagua gũtirĩ nganja ciĩho nĩ akahũranĩra gĩturwa kĩa president, na aracoka arera Fred Matiang'i mena Kalonzo Musyoka mambĩrĩrie kwĩbanga tene nĩ tene tondũ Rigathĩ wa Gachagua no arĩhũranĩra president na hihi ahota gũkana matiga matawa-inĩ. Kĩoni ti mũndũ oro ũguo, ũririkane Kĩoni nĩ mũnyinyi wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee, ũguo nĩ maiganaine na Matiang'i guoka nĩ mũrũgamo wa kĩama no mũno nĩ gũkiuga mũnyinyi wa Uhuru Kenyatta kĩama-inĩ rĩu nĩ ũramwĩra eherere ũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Ũndũ ũngĩ haha nĩ atĩ mĩario ĩno ya Kĩoni nĩ ĩronania mũng'ethanĩro no kũrĩ na mwĩkũyanĩro, nĩ ĩronania mũng'ethanĩro no gũthiĩte na mbere na kũgĩa na thigithigi, na hihi kwĩ maũndũ maingĩ makoretwo mena thĩna gũkĩra ũrĩa andũ makoretwo makĩrwo. No tamba ũnyite haha wega, Kĩoni akĩra Uhuru eherere kĩama kĩa Jubilee araria mĩario ĩthiĩte kũringana na mĩario ĩkoretwo ĩkĩario nĩ aru na President William Ruto arĩa mokĩrĩire Uhuru Kenyatta mũno na arĩa makoretwo makĩmũikĩria ciugo ndũrũ ndũrũ. Kĩoni ona ndaratetera Uhuru mũnene wake thĩinĩ wa kĩama nĩ ũndũ wa irumi Uhuru akoretwo agĩtũngio ica ikuhĩ, we aroka kũmuongerera ngũ na thinĩkĩrĩrio cia kũmwĩra eherere ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee. Ũndũ ũngĩ haha wa bata, Kĩoni nĩ onanĩtie Matiang'i ta political novice, akonania Matiang'i tarĩ mũndũ ũtarĩ na ũmenyo wa mũrikĩru wa gĩsiasa. Hĩndĩ ĩyo araragia thĩinĩ wa podcast, Kĩoni nĩ aroigĩte atĩ Gachagua nowe tu ũroneka ena agenda nginyanĩru thĩinĩ wa mũng'ethanĩro, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronanagia hihi nĩ aronanagia kĩama-inĩ kĩa Jubilee na areraga ciama ici ingĩ ciĩbange nĩgetha itigacoke gũtuĩka nĩ igũthikwo. Kaũndũ gaka ngathĩti ĩno rĩga no korwo nĩ karageria kuonania ta Matiang'i atakinyanĩire kana ũgĩ wake wa gĩsiasa ũtahana ta wa Gachagua. Na ngathĩti ĩno ĩkoiga Uhuru we ekũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda kĩhĩtithio kĩa president wa bũrũri ũcio wĩtagwo Yoweri Museveni. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard, na ũririkane Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya kũrĩ mwena wa Nice Mwea, mena irio cia mahiũ maku mothe kuma Dairy Mill, Maize Jam, Swan Winner, Pig Finisher, irio cia ngũkũ, irio ciao magathondeka irĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ makahũthĩra technology ya kĩrĩu, quality nĩ njega gũtigĩrĩra mahiũ maku nĩ magĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ, na we mũrĩmi ũkona umithio na ũkona baida nene tondũ mahiũ maku matikũrwara, nĩ megũgĩkorwo mena afya, na angĩgĩkorwo nĩ ng'ombe ĩkaruta irio ũrĩa kwagĩrĩire, angĩgĩkorwo nĩ ngũrwe ĩgekĩra ũritũ ũrĩa wagĩrĩire, na ngũkũ ikarekia matumbĩ wega. Koguo wathiĩ kũgũra irio cia mahiũ wĩtie irio cia Nice Choice Animal Feeds. Ũririkane aya no makũreheire mũtu wa Nice Extra Premium, mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũtu wĩ mũcamo mwega, mũtu fortified wongereirwo indo cia gũteithia mwĩrĩ. No makũreheire mũcere wa Nice Pure Mwea Pishori, na no ene mũkawa wĩtagwo wa Nice Digital City harĩa mũtahĩtũkaga mwakinya kũrĩa mwena wa Mwea, harĩa ũngĩthiĩ na famĩlĩ yaku nĩgetha ũkorwo ũkĩhurũka. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard, wakiri wĩtagwo Danstan Omari Nĩ atigĩtwo na gĩconoko kana tuge one thĩna-inĩ. Kũratuĩka atĩ atwarire cira igoti-inĩ ona mwene ũhoro ũhoro atoĩ na mwene ũhoro atamũhete rũtha. Wakiri Omari, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa ateng'erire mũno kwambĩka cira wa atĩ he mũndũ wa bodaboda wa wagũthwo icuti nĩ gavana wa Busia wĩtagwo Paul Otuoma, na agĩcoka kuga mũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa icuti na harĩa iteke rĩrĩ rĩarorete, oigaga rĩarorete handũ heho hatarĩ hega, atĩ rĩu handũ hau, handũ hakuhĩ ũguo hau na njohero, atĩ iteke harĩa rĩarorete, mũndũ ũyũ abatiĩ gũkorwo akĩrĩhwo ciringi mirioni 100. Mũndũ ũyũ wa bodaboda etagwo Yusuf Suleiman, nake arathiĩ igoti-inĩ na arathire na wakiri ũngĩ, aroiga niĩ ndiũĩ Omari ũyũ na ndiamũhete rũtha gũka kũnyambĩkĩra thitango. Iteke rĩrĩ rĩagũthanĩtwo hĩndĩ ĩrĩa gavana Otuoma aheanaga mbegũ cia mahanda kũrĩa mwena wa Funyura. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria rĩu Omari nĩ aracokire kũrũgwo nĩ mũndũ ũcio, tondũ mũndũ ũcio aroigire niĩ ndiakũhete rũtha, ona hau iteke rĩathiaga kũgũtha no hakwa, na ndiakũheire rũtha nĩgetha ũtware cira on my behalf. Ngĩrĩkia ihinda-inĩ o rĩu, andũ erĩ arĩa mathitangĩtwo na njũragano ya Reverend wĩtagwo Julius Ndumia wa PCA kũrĩa, ũyũ nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, koguo reke tũruoerere ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Ekwĩrwo erĩ arĩa manyitĩtwo magĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa mũhunjia wa PCA nĩ kũratuĩka manyitirwo thutha wa signal ya thimũ ĩrĩa yaiyĩtwo gũcoka gũtuĩka nĩ yarũmĩrĩrwo. No nĩ kũratuĩka atĩ footage ya kamera cia CCTV haha nĩho ũhoro wa biũ ũgacoka kũmenyekana wega, kana ndeto ciothe igagĩkorwo cirĩ thĩinĩ wa footage ĩno ya CCTV. Etagwo Reverend Julius Ndumia wa kanitha wa PCA Tabuga Parish kũrĩa mwena wa Lanet. Oragirwo ũtukũ wa mweri 3 mweri wa gatano nĩ ngengi ĩrĩa yambire kũgurania watchman na ĩgĩcoka yamaiya ĩkĩururia gũkũ, makĩiya thimũ na magĩcoka kũiya indo oro ingĩ. Nĩrĩo kũrĩ mweri 8 mweri-inĩ wa gatano borithi macokire kũrũgamĩrĩra simũ ya thimũ, signal ya thimũ. Kũratuĩka thimũ ya pastor ũyũ nĩ yaiyirwo na ĩgĩcoka ĩkĩhorio, no hĩndĩ ĩrĩa magwatirie thimũ, kũratuĩka noguo borithi mahotire kũrũmĩrĩra signal, na nĩkĩo andũ aya erĩ, ũmwe aretwo Beryl Nafura na ũcio ũngĩ aretwo Felix Odinga, macokire kũnyitwo signal ĩno yothe ya thimũ ĩkĩrũmĩrĩrwo. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa pastors ũrĩa makoretwo makĩhũranĩra mĩhothi na mbara ũrĩa ĩthiĩte na mbere na kwĩha nĩ ũndũ wa mapastors na ahunjia gũkorwo makĩrũĩra mĩgũnda, na nĩ mĩgũnda ya kanitha. Maũndũ maya mothe nĩ maraheanwo nĩ ngathĩti ĩno. Ngathĩti ĩno ĩgatũcokia Bible-inĩ hĩndĩ ya Judas Iscariot. Judas nĩwe warĩ treasurer wa ministry ya Jesu, no Judas kũratuĩka nĩ aiyaga mbeca cia mũhothi, na atĩ Judas arĩ mũkoroku mũno atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa Mary Mũbethania ahakire Jesu maguta ma goro, Judas nĩ atetete na akoiga maũndũ maya nĩ ma ũitangi wa mbeca, tondũ atĩ maguta macio nĩ mangĩendetio nĩgetha mbeca icio ithiĩ gũteithĩrĩria athĩni. Judas oro ũcio nĩ acokire gũkunyanĩra Jesu nĩ ũndũ wa thendi 30. Gũkũ bũrũri-inĩ, ngathĩti ĩno rĩga kwĩna maũndũ ta maya maroneka, mbara na ngucanĩrio cia indo na mĩhothi. Ici nĩ mbara ithiĩte na mbere na kwĩhana. Ngathĩti ĩno ĩkagweta pastors arĩa mena mathĩna ta maya, ĩkagweta James Maina Ng'ang'a wa Neno, ĩkagweta Ben Kiengei, ĩkagweta Pius Mũirũ, na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ macio mothe. Na tondũ nĩ yagweta pastors amwe aratakwa, ngũkinyia ũhoro ũcio wothe hau. Nĩguo kũrĩ. Ũcio nĩ ũkũritũha gũtarĩria. Aya, tũgĩthiĩ mohoro-inĩ. Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ cia mahiũ maku mĩthemba yothe: dairy meal, maize germ, soy and wheat. Icio ciothe nĩ cia ngũrwe. Mena irio cia ngũkũ na irio ciao nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Tekinoronjĩ ĩrĩa mahũthĩrĩte haha nĩ ya gĩkĩro kĩnene mũno gũtigĩrĩra atĩ we mũrĩmi nĩ